urutite wira wega kana ungiruta wira wega no tuonie muracera nau nguvia yaku ni iriku, and that has been history. Hihi andu akuria Dikil no makorwo mena kaundu kanini no ngwirie revolution ni nginyu ihinda riao ria kwiyumiria na gwika uria mendaga matari coerced na matari matakorora maundu ma ukavira ni kavira iriku kana no wigitire no utari gitini ihinda ni ikinyu riao mekwiyana na ngwiciria kuma riu ni meguthii na mbere riu gukorwo mari andu maretamburukia ithu tuhana uu na tuthuranaga uu kuringana na magathurana rucio. Mheshimiwa Kieru, ndinamenya mawoni maku megie uhoro ucio wigie Mheshimiwa Grace arauga ati ti uhoro wigie ona makiroraga mundu ri ni mabatie gukorwo makirora ni kiama kiriku bathi ria mundu ucio arahuthira koguo ri responsibility ri igacoka kuri ki utongoria wa kiama because at the end of the day agikorwo fine pattern ikoretwo icigo-ini nyingi atiriri matirarora muno mundu mararora ararugama na kiama kiriku ni urona undu ucio hihi ugicenjia 2027 ati Wanjiku ni ohegete hakuigana atiriri ni arathurima mbere ni athurima mundu uyu then after that bathiria arahuthira ni akinyite hau ha gukorwo atiriri ena utauku ucio uguo Mheshimiwa Grace aratariria atiriri bathi ni important but at the same time ni arahota ku balance mundu ni wa muthemba uriku and at the same time Mheshimiwa Kieruri responsibility ya kiama hari gutigirira ati nominations ici ni ciekwo na njira iria yagirire aria turatwara nominations kana turamura ni andu agiriru na hau niho tugukorwo tukeriria horo wigie ona besha gikorwo ni cia magwitia besha but responsibility ya kiama gutigirira atiriri andu aria turamurehera ri ni andu mekumutongoria na njira iria yagirire wigiririki wa kiama. Wa mbere ngwenda kuga ati umuthi muikari wa Kenya tene ni kwari na gutiari na multi-party ni twakinyire tugikinya handu tugikia na multi-party to cut the whole story short tukigia ciama nyingi niki gatumire tugia ciama nyingi twagire ciama nyingi nigetha a Kenya mahote kugia na freedom ya ku associate na kiama kuringana na ideologies ciakio na nigetha mundu ahote guteta kuringana na murengo uria wigimainie na uria etikitie kiuteti. Umuthi nguhe example njega mwaka wa 2013 githurwo ria mbere kuria Nyandarua bunge ya Nyandarua ya county assembly out of 25 MCAs my MCA meri despite gukorwo ati ni kwari na uhoro wa TNA na njira nene muno my MCA 2013 my MCA meri mathurirwo ni ciama mathurirwo na kiama gitari gia TNA mathurirwo na kiama getagwo kana kiama getagwo DP Democratic Party kama uyu wa Ngotho uyu urathurirwo na DCP muthenya wa Juma ari umwe wa MC aria mathurirwo na kiama gitari popular sorry to say so hindi yo na MCA wa haha magumu makigira na DP that one tells you muikari wa Nyandarua despite gukorwo ati niri ya mbere guthurana na ciama county level ati turathura ma MCA magatu represent bunge ria mbere tondu kwa ina makanjura mbere na muikari wa Nyandarua kana muikari wa Kenya atua itua against ruhuho tukiuma hau tugiuka mwaka wa 2013 mwaka wa 2013 against nayo kiama kiria kiari popular muno getagwo Jubilee githurwo ria keri na Jubilee ri ndagithurwo ria mbere na TNA gicoka githurwo na Jubilee the same county ya Nyandarua out of my MCA 25 my MCA matatu magithurwo independent na my MCA matatu magithurwo na ciama tofauti kwari na CCK ni kwari once again na kiama kia DP githura my MCA meri. What does that one tell you? At out of 25 my MCA matandatu weherie matinathurwo na kiama kia Jubilee tugiuka 2022 ino twina ndagika ino ni example ndiraheana nigetha njokie kiuria giaku ati bururi ucio ningi wa Nyandarua once again out of my MCA 25 matatu marathurirwo na Jubilee na matatu marathurwo na independent no umwe arathurwo na CCK uguo ni kuga my MCA mugwanja out of 25
nĩ mathurwo na kĩama kĩrĩa gĩtarĩ kĩrĩa nĩ mathurwo na ciama na ma independent against kĩama kĩa UDA in 2022. Out of 5 MPs, another good example, harĩ ma MP matano, MP wa Kinangofu agithurwo na Jubilee, na arohurũka wega mũndũ gwĩtwo Kĩaraho agithurwo na Jubilee kũrĩa Karau. That one tells you muikari wa Kenya nĩ akinyĩte handũ akanjĩrĩria kũrora mũndũ kĩũmbe. Ndirarega ona ũcio ona Kĩaraho agithurwo na Jubilee no kĩama, no nĩ kũrĩ kaũndũ gaka tugaga kana kaũndũ gaka tũrageria kugaga atĩrĩrĩ, ciama nĩ ithiaga ũrĩa cihana na popularity yacio. Ta rĩu hĩndĩ ya 2022 rĩ, ndũngĩeciririe atĩ ma MCA mũgwanja no mage out of 25 no mage gũthurwo na UDA. But that happened. In short, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciama nĩ njega, no muikari wa Kenya nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ kĩũmbe kũringana na ũhoti wake kana kũringana na kĩrĩa arendia. Tondũ gatagatĩ ka ma MCA 25 rĩ, ta imagine ward mũgwanja nĩ ciarorire mũndũ ikiaga kũrora kĩama na popularity yakĩo. So that means that nĩ harĩ bata still kĩama gĩkĩingĩria mũndũ rĩ, ndienda kuga atĩ ma MCA maya mathurirwo mũgwanja arĩa marĩ a kĩama popular rĩ, matiathurĩte good candidates makĩremwo gũcinda aya. I want to say that maybe they were better candidates na nikio macindire arĩa manominated na kĩama popular. Finally ngwenda kuga atĩrĩrĩ, parameters kĩama gĩgĩcagũra mũndũ nĩgetha arirũkie federal. Yes. Niĩ no nyende ta mũikari wa Nyandarua, onakorwo watho nĩ kũrĩ ikĩro iria ũkoragwo wĩigĩte, onakĩo kĩama gĩtigirĩtio onakĩo kũiga ikĩro. Ta rĩu ndĩronete advertisement ĩrekĩrĩtwo hĩndĩ ĩno kũrarĩ na nominations cia Karau. Watho nĩ ugĩte as long as nĩkwenda gũtuĩka MP gũtirĩ educational requirement, gũtirĩ gĩthomo, ona no ũthiĩ ũgathurwo MP ona ũtarĩ waingĩra natharĩ, as long as wĩna kĩbandĩ, wĩna maika 18, watho ndũkũgirĩtie. No nĩ ndĩronire ciama ciugĩte minimum requirement ũkorwo wĩkĩte at least a diploma. That is very good. Na ndaigua wega muno. Nĩ tondũ waki kĩama nĩ kĩraunire atĩrĩ ona ithuĩ nĩgetha tũnegerane mũndũ kũrĩa bunge rĩ, no twende kũnegerana mũndũ wa gĩkĩro kĩrĩkũ. Okay, andũ a kĩama mũndũ fulani ũtarĩ na gĩthomo kĩu no athiĩ igoti-inĩ akiuge niĩ ndigirĩtio no watho kũrũgama ona korwo ndirĩ na diploma ĩno, no kĩama nĩ cirathiĩ cionanĩtie maturity na njĩra njega muno, at least gũteithĩrĩria Mũkenya gũcagũra mũndũ mwega ũrĩa ũkũrirũkia federal wa kĩama tofauti. Asante sana. Thank you muno. Mbere ya mheshimiwa Grace aingĩrĩire nĩ wega ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri ndũmĩrĩri haha kuma kũrĩ Sawa Milking Jelly na kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM na Kameme TV nĩ magagũcerera we mũrĩmi wa iria mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua tarĩki 12, 13 na 14 mweri ũyũ wa gatano, na nĩ wega mũkaroka hamwe na ndagĩtarĩ a ng'ombe nĩgetha makuonie njĩra njega ya gũkama ukihũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Nĩ maguta ma Sawa nĩ soft na nĩ makũhotithagia gũkama wega na ng'ombe ndĩngĩhitha iria ona hanini. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, mweke ũyũ nĩ waku. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy Supplement iria kana ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ noguo ĩkongerera production. Ririkana nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua tarĩki 12, 13 na 14 mweri ũyũ wa gatano. Thengio muno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno mheshimiwa Grace City. Ningĩenda ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ wanakorwo hau na ũhoro wĩgiĩ nominations, na nĩtũkĩmenyaga nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria, na mũtongoria wa kĩama kĩrĩa ũrarũmĩrĩra Rigathĩ Gachagua mĩario yake mũthenya wa ira araugirie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirarora ũhoro wĩgiĩ mbeca, ona ũrĩa wamũrwo gĩcigo gĩa Karau ndararĩ na mbeca, nĩ ũrĩa andũ marendaga. Ndiramenya nĩ gũkoretwo na mĩario hihi atĩ kĩama kĩa DCP ũtarĩ na kanyamũ ngumu kiasi, maũndũ nĩguo mahana kana nĩ atĩa? Aca tiguo mahana. Na of course na Mũgathĩ Rigathĩ nĩ aragĩconfirmire ũguo, tondũ ũteti ũrĩa wĩkuo kana the candidates that ara support kana ara encourage especially ithuĩ andũ anini, tondũ rĩu mũndũ mũnini rĩ rwĩmbo rwĩrĩtwo mwana wa kuma na thukuru itangiria maye kũruta kũ.
nĩ kanda yakendaga gũkĩhikania ĩgakĩritũhĩrio maũndũ mũno but no ngĩiga contest kau njũria atĩrĩrĩ hihi mũndũ wĩna kĩoneki tani ũrĩa ndarĩ na kĩoneki na nĩ ndokaga haha kameme na mheshimiwa nĩ njũĩ onake kwĩ hĩndĩ arĩ o toguo ĩno kĩoneki wĩnakĩo na rĩtwa rĩaku ndũrĩ na mbeca kĩama kĩngĩ kũhinyĩrĩria atĩ rĩu wambe wĩigĩrĩre mbeca fulani apart from the fee ĩrĩa kĩrĩhagwo ya kawaida ĩyo na mũndũ nĩ akĩhũthagĩrwo ona tani nĩ gũkĩhũthĩrwo ndakĩhũthĩirwo apart from fee ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya kĩama gũtirĩ mbeca ingĩ mũndũ mũteti wĩna kĩoneki agĩrĩirwo nĩ gwĩtio kĩama however angĩkĩenda gũ support kĩama ũguo Rigathĩ akiuga well and good ũngĩenda gwĩkĩra ngari cia kĩama maguta ũngĩenda kũheana ngari ciaku nĩgetha nĩ ũndũ wa wendo wa bũrũri no ũkĩheane no ĩyo tiwe karorwo ũkũneana ucoke kwanyu Murang'a county tani wari na andũ a Murang'a nĩgetha makũhe kura na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Rigathĩ gũtũhe mweke ũcio na wa gũtũma mũndũ wothe ũiguĩte ena kĩoneki na mũndũ wothe ũrafeel we no atongoria andũ atakũrorwo ũrĩa hana mĩhuko yake no atongoria andũ mangĩkamwĩtĩkĩra mamũhe kura ta ngotho well and good no ũguo nĩ mwĩcirĩrie ũcio rĩ tondũ tũkĩaria marĩ na this is Kenya nĩ tũĩ ũrĩa ũteti ũkoretwo mwĩcirĩrie ũcio wa atĩ mũndũ no aitĩrĩre mbeca ciake kĩama-inĩ ategũtanya ũndũ o wothe is that matanya ma andũ no mathiuguo na kwanathiĩ ũguo no nĩ ũrakĩmenya kĩama gĩkĩ nĩ gĩa gũthikĩrĩria ground koguo na ground nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ we mũmbi ona aitĩrĩra mbeca DCP ithuĩ tũkahengera mũndũ gwĩtwo kĩerũ tondũ we nĩwe tũrenda koguo mũnene kana atongoria wa kĩama nĩ ũthikĩrĩirie ground no kaigua andũ matingĩenda andũ gũthiĩ boardroom kwanathiĩ boardroom na mheshimiwa kĩerũ na experience yo ũtongoria gwathiĩ boardroom andũ magakama na mũndũ ũrĩa mareciria hihi nĩwe kana mũndũ ũrĩa ũreciririo nĩwe wĩna mbeca at the end of the day mũndũ ũcio anaheo tigiti onaheo gĩtĩ kĩu aenda paga gũconorithia andũ tondũ mbeca ciake nĩcio imũthurire ti andũ mamũthurire based on kĩndũ kĩrĩa endirie nakĩo it is also very good mũndũ gũthurwo kũringana na ideologies nĩ koragwo ĩrĩ njega ona we mwenyewe wathurwo tani ũrĩa ndathurirwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa nderaga andũ niĩ nderaga andũ wondi yakwa ĩtagwo Kanyenya-inĩ na ĩna kũrĩa kangĩma na kũrĩa rũgongo mũtitũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Icina nĩ ndageithia andũ a Kanyenya-inĩ no nĩ ndameragĩra atĩ nĩ tũkamĩtua city it looks like a dream it looks like ta gũtangĩhotekeka no nĩ njiguaga ndĩtĩire mũno and it's very fulfilling rĩrĩa ngũthiĩ kwa thirikari ya Murang'a county ngetha gĩtawa onokorwo nĩ kĩmwe kana nĩ matawa merĩ ngaria na kang'ata akahe itawa ngathiĩ ngakania shopping center ĩtagwo Gĩthĩga kana shopping center ĩtagwo gwitũ Icicĩ kũndũ kũu ndũna gũtua city nĩ njiguaga arĩ wega tondũ kĩu kĩarĩ kĩoneki gĩakwa ndietirio mbeca gũtiathirwo handũ na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩekire mahĩtia macio 2022 gĩgĩthiĩ gĩgĩikara maito merĩ gĩgĩthiĩ gĩgĩikara handũ harĩa Witsa hanyuagwo macai na tũhũa andũ makauga makorota mũndũ na ũrĩa ũhana and they end up having very bad candidates ona mũthĩ ũyũ andũ macokire magĩte itĩ icio tondũ matiarĩ choices cia andũ na ona arĩa magĩire na ũrona tũmathĩna wĩra-inĩ wao koguo democracy ya gwĩtĩkĩria candidate o wothe as long as we nĩ ena mawĩigwi na nĩ athiĩ kũrĩ raia na nĩ ahoya gĩtĩ ĩyo nĩyo demokrasia ĩrĩa njega na nĩyo ĩngĩtũma andũ maconnect na mũndũ ũrĩa o enyewe methurĩire kũringana na manifesto ciake again ona rĩa makenda kũmũruta kana rĩa makaigua ndagĩrĩire makamũruta on issue based matikamũruta nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ kana gĩkĩ kĩngĩ nĩ ngĩenda kũigua mawoni ma mheshimiwa Kĩerũ ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩario ya Gachagua atĩ angĩkorwo we nĩ ũrenda kũnyitĩrĩra kĩama gũ-sponsor gũitĩrĩra mbeca ciaku ndũgakorwo na expectations atĩ nĩ ũkũheo direct ticket maũndũ macio mothe koguo rĩ I'm sure mũndũ wothe investors arĩa othe hihi makoragwo magĩitĩrĩra mbeca ciao kũrĩ ciama rĩ nĩ makoragwo na expectations cia gĩkĩro kĩigana ũna amwe ao maki-expect kana magĩtanya direct tickets okay kũringana na Gachagua ticio ararĩrĩria nĩ expectations icio ingĩ irĩkũ hihi can that happen thĩinĩ wa siasa citũ cia Kenya na nĩ wega gũkorwo twĩ realistic tondũ nĩ tũĩ ũteti witũ wa Kenya ũrĩa ũtariĩ it happened Karau for thĩinĩ wa ciama icio cierĩ ũguo marekire nominations without mentioning names nĩ kũrĩ andũ arĩa maragĩsupportire ciama na njĩra nene mũno even financially
nĩ tũmoĩ na marĩtwa ũrĩa mareigĩte kũu Karau from both UDA and DCP no gwakinya gũikia kura rĩ I like how the parties did atĩ aikari a Nyandarua nĩ maretĩkĩririo kũrĩa Karau gũikia kura despite gũkorwo niĩ nĩ njigĩrĩire na niĩ nĩ njigĩrĩire mwena ũyũ na nĩkĩo some of them are not comfortable nĩ ndĩramaiguire makĩaria radio-inĩ tondũ warĩngĩ tũmaũndũ tũrĩa mareciragia but that notwithstanding kĩama nĩ kĩretĩkĩririe mũikia wa kura acagũre mũndũ no nĩ kũrĩ andũ maita merĩ nĩ kũrĩ candidate ũra support kĩama na nĩ kũrĩ mũndũ o ũguo ũratega thirikari ĩrĩa ĩngĩingĩra gwa support kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩu those are two different of people mũndũ tarenda gĩtĩ no ende kũigĩrĩra nigetha thirikari ingĩkaingĩra rĩ nake agateithio nĩ thirikari iyo tondũ nĩ gwĩkona koguo ti kĩama we ndarĩ na bata wa kĩama nĩkĩo kĩama ta rĩu githĩ gũtikĩrĩ na ciama iria cigũkorwo kuo mwaka ũyũ ũroka kũrĩ andũ mekũigĩrĩra UDA na kũrĩ andũ mekũigĩrĩra DCP maraigĩrĩra nĩkĩ nigetha thirikari akorwo nĩ William Kabomu thirikari rĩ nĩ ngenda gũkorwo ho naniĩ tondũ thirikari nĩ cikoragwo ciĩ njega na ingĩkorwo itirĩ njega rĩ arume marũagĩra ciake nĩ irĩ cama koguo thirikari nĩ njega ti njũru by the way ti njũru na kwĩna arĩa maraigĩrĩra mĩena yothe na by the way those are now andũ arĩa metagwo kĩrĩa gabras toguo metwo opportunist nĩ kwenda kũmenya nĩ kwenda kuona atĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩingĩra acio matigĩrĩtio ona nginya gũteithia kĩama nĩ kĩrabatara mbeca ũguo igua former DP auga let me tell you no maguta ma ngari no natiga maũndũ maingĩ maguta ma ngari thĩinĩ wa siasa it is a heavy voted na ndũkanaheni it's very expensive tarĩu wona atĩ MC agetha gĩtĩ kĩa MCA ward yake no kũrĩ na polling station kĩndũ 10 na kĩndũ gũthiũrũka ward station polling station icio 10 na kĩndũ ward iyo 14 rĩ let me tell you it is not little fuel nĩ maguta maingĩ mũno ta multiply that by 1450 wards in Kenya akorwo kĩama kĩu nĩ kĩrera popularity ward 1000 na 450 Kenya yothe is it going to be easy it's not easy koguo rĩ nĩ ũkoraga atĩ kwĩna mũndũ ũrĩa gũteithia kĩama nigetha nake agateithĩka gĩathondeka thirikari harĩa niĩ ngoragwo na thĩna naho na nĩ hakoragwo harĩ a little bit delicate na kĩama no nginya kĩonanie maturity ya igũrũ mũno nĩ candidate fulani agisupport kĩama na mbeca ciake where I expect kĩama kĩu nĩ gĩkamũteithia kũmũigĩra wanyita nigetha aheo tigiti gũkĩra andũ marakĩaragia ũguo kũrĩa Karau no mũikia wa kura rĩrĩa araikirie kura even the margins ona ũkĩendaga kũirwo ta rĩu niĩ ngĩthurwo rĩa mbere 2013 nomination ya Jubilee ndarĩ na kura 3,800 mũndũ ũrĩa warĩ thutha wakwa arĩ na kura 691 ta imagine ukĩira mũndũ ũcio tigiti atĩ tondũ nĩ arahete kĩama mbeca tondũ kĩama kĩu rĩ niĩ rĩ ndakwenda ruma university by the way niĩ akorwo ndahũthĩrire mbeca nyingĩ ũtũ Grace auga na nĩ ngwandĩkĩte haha 2013 if I spent money I didn't spend more than 70,000 ndiakĩririe 70 gũthurwo MCA hamwe na fee ĩrĩa ya kũrĩha kĩama nginya ciothe I can tell you for a fact niĩ ndarĩ na baithikiri I was very fresh from the university actually I graduated 2013 November na twathuragwo mweri wa kaigana mweri wena so what I wanted to say is that ũngĩgeria kũrora rĩu hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ nĩ aroka gũsupport kĩama nigetha kĩama kĩmũteithie kana kĩmũteithie kuona tigiti nĩguo ngwenda gũkwĩra sorry rĩu niĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo kĩama gĩtiarĩ na ballot boxes kĩama gĩa TNA candidates nĩo marutaga mbeca cia kũgũra ballot boxes niĩ ndinaruta rĩu candidate ũrĩa wokire na baigĩra kura 600 rĩ ara insist anengerwo tigiti tondũ nĩ arutire mbeca cia gũteithia kĩama ũrĩa wokire namba 6 ũrĩa wokire namba 2 wokire namba 2 arĩ namba 2 na kura 600 ndĩ namba 1 na kura 3,000 rĩu na Sakanja na Onyangoro magakĩũria atĩrĩrĩ ona tũkiugaga candidate yu agĩthio kĩama kĩa candidate athiĩ independent rĩ agagĩtũringa general election that's how I got my certificate that's how I got my certificate koguo rĩ I like the language of Munyoro we tuteithie nĩ sawa no ũrĩa atangĩenda kwaria publicly tondũ mũtongoria ũkĩrĩ na hau igũrũ nĩ tũgabangana na hau kabere waga kũingĩra tũgagũbanga no gũthiĩ ũguo no the assurance itself atĩ gũtirĩ amount of money kagũra tigiti it's also a good assurance to us ithuĩ andũ arĩa tũretha itĩ na ona ithuĩ tũkĩrĩegega twĩ thĩiniĩ arĩa maratanya
tondu tutira encourage beũ njithi ona tewe ta graduate te yethe no tura encourage tani nige encourage agatumia muno ni ukiwe na iritu anini maumiria ite-ini icio assurance iyo ni gutuma credibility ya kiama ithi iguru na ni turenda gwitikia niguo tondu akiri truthful man. Thank you muno makiria ni mwakorwo mugitheria maundu maigano na megimainie nominations na tugakena muno makiria no hena kiuria kiegie riri uhoro wigie mbunge tondu gikeno kia kiama o giothe ri ni gukorwo na wigie mbunge-ini ni turaria uhoro wigie uria tukoretwo tukikura twita bururi democracy angikorwo ni uhoro wigie kwina aria mateguthurana ni undu wa ciama wi mwena uyu na riu matuko meguka ri tukuona ati kwina angikorwo ni gicigo mbunge kana angikorwo ni county hii twaria uhoro wigie ambunge ri ugakora eri ni akiama giki umwe ni wa kiama giki uyu ungi gutiri na wigi ucio wa kiria ameshimiwa Grace Tiri ugwati wiha uhoro-ini ucio na ni moguni mariko maumanaga na wigi wa gukorwo na ambunge gukorwo na MCAs thiini wa county assembly ona thiini wa bunge ya bururi ni undu wina wi hau gatagati-ini tondu otoguo mwashimu akero arakiuga ni wega andu magathuragwo o yes not kiama but at the same time we party leader ta Gachagua party leader ta mundu gwitwo Martha Karua na atua cio giothe mena kiama William akiri okuo nake ni kindu renda kumugwetana nowe president ni uri itaiguaga akinyingira ngoro no ni we ukiri kuo niwe mugathi uri ukiri kuo na nowe gatukimwe gitio giake we party leader ta William Ruto ni urabatara andu aingi me kiama giaku bunge-ini ni undu wa mahinda na mahinda maria mabatarikanaga numbers in parliament especially in national assembly koguo gwikithia githurano kina wigiririki na kugeithia na kuhe andu assurance ya gukorwo ni makaheo tigiti free and fair ni advantage kuri party leader tondu ni akagia na andu a real people na andu mekuruta wira na agie na riu nake acoke party githurano nominations ciarika ni wira wa party leader wa kuringira riu andu ake aria mathurwo na kiama giake na ku make sure nio maingira itici tinora tondu nayo ni hathara nene muno mundu nominated na kiama agacoka agate haria national githurano kiria kinene kia IEBC koguo ni ukoragwo wi wira munene wa political parties after nominations na ni magia na candidates na line up giti kia women rep ya Murang'a Grace Tiri nioya giti kia governor Murang'a Kang'ata nioya na DCP abunge yangi mugwanja ni moya na DCP riu gute kimwe gia icio ni hathara na niho wira wa party leader na kiama giake ukagira nigetha mahurire ndeve andu aya maingira na kiama nigetha tungikaingira kuria ni kuri ningi maundu na mitaratara especially national assembly ihitukagio na riu president kana party leader atai na numbers ndangikihitukirio na nikuo gukakenio tukuta kiria kirokire kia impeachment rero ni ora turarire thina ni gukorwo mugathe witu ndarakiharirie na andu aingi na nikio rona ari very very serious gutura na guthondeka andu ake nigetha kionio tuko kingigoka akagia na andu agukimuhonokia ona nake William uyu wanyuri nake no kio rakiona rona njira yake ni ya gukihe andu mbia nikio rona aratutira andu aya mbeca nigetha hihi mangikaingira ri magaikorwo magiteithania kana iundu icio tacio njuru ekaga kana njega no ni ndona kaundu kega gake indo icio tacio wekire cia kuingata Gachagua ri we ni ari na kaugi ga kunyita andu na kiama giake na makihota kugia na numbers cia kumuingata nikio ndirakenda kuhitukia finance bill no tuhinyiririo ro uguo turathie tutare iratu ri ni ageire na andu thima we ni akihuthagira mbeca akigia na andu makihitukia finance bill iria muingi yaregaga tondu ari na numbers koguo hau niho numbers ciukagira uhoro-ini wa ciama kwera county assembly na mwashimu akero ari kundi kuona ta gukoragwo na maundu macio muno tondu it happens that andu araingi maingagira a kiama kiria tawara tondu uteti wa ciama ni uhuthika muno icagi-ini koguo na aria maingagira na independence angiona makao maringiirwo party primaries agakorwo ni mundu mwega agacoka na independent kana agacoka akoyo ni kiama kingi akaingira county assembly gutire maundu maingi tondu kuringanaga naguo ugi
na utauku wa governor uria wikuo akanyita MCAs yothe ta riu witu na ningwenda kumugeithia witagwo Kang'ata muthuri wa bata muno na riu niwe second mundu Kenya wa ukiaria ma ni urakiguira uria arakiaririe witu wetagwo Kang'ata ni mundu mwega ndari muthutukanio wa waingirire na kiama kiriku uthurirwo region iriku anyitaga county iri yothe tondu ni aria kenda ku deliver again to wega na nikirona kwina kanegene mwathurwo na mwaingira ri to wega kuriganirwo mandate na kiria giatumire Wanjiku amutware bunge thino ri urona munene we Kenya daici ni tondu thirikari iria iho ni yariganirwo kiria giatumire ithurwo na abunge acio magithi gwika maundu maria o enyewe mareira na makembia kuhuthira mbeca nigetha mahote kukinyiriria maundu macio nikirona kunegenetwo guo kunegenetwo thengio muno nitukuhomoka oro hanini no tuguthie na mbere na ndereti ino na ndirikana ona kiama kia Jubilee mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Zack Kinuthia ri mieri-ini yake ri arakorirwo akiendekithia ciama cia United Opposition mutikiturekeo na ithui giki tondu ni twamurekire kuria mbere North ri tukihe mundu wa DP ri mutigiturekere na mutigaire David Kiaraho arari wa kiama kia Jubilee na ari ona ithui mutuhe kanya tugukorwo tukigwa kuma kuri atongoria aya miario yao na maundu maingi tugithiaga na mbere atongoria aria hihi maya gukorwo makieherera mwena wa UDA kana President William Ruto mbere ya githurano gia 2027 ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sour Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndehithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. Tukiraga mara agetenyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga,
gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ Gatũrũ ka Wonjoria. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni tocha na pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Gatha muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Twĩna atongoria erĩ, Mheshimiwa Kĩero wa Wambui ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtongoria, na ningĩ twĩna Grace Wairimu City kana Grace City MCA wa kũrĩa Kanyenya-inĩ. Nĩo tũrathiĩ na mbere gũteretanga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, ndama cia ciama mbere ya ithurano cia 2027 na ithurano cia wamũrani iria iratanywo. Nĩ wega muno makiria tũke harĩ we Mheshimiwa Kĩero. Hena ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Grace City gũkoretwo agĩtarĩria na ingĩenda nawe ũkorwo ũgĩtheria hanini. Tuge for instance tondũ nawe wanakorwo thĩinĩ wa county assembly rĩ. Tuge angĩkorwo no ũrore county ya Nairobi kwa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Johnson Sakaja ndarĩ na majority thĩinĩ wa bunge wa county assembly. Ta tũtarĩrie ta hau rĩ, igũtha rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ hihi? Kiuria kiu nĩ very technical na nĩ kiuria constitutional kana kĩrĩ thĩinĩ wa watho. No nyende gũtarĩria my thinking. Yes. Na mweshi no atwĩre kana nĩguo. Tondũ ũngĩgeria kũrora ũmũthĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo presidential governance system. Yes. Tũtirĩ na system ĩrĩa ĩtagwo parliamentary. Parliamentary system yahanaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkorwo wĩ president rĩ, no nginya ũngĩakorirwo ũrĩ MP. Taru Kibaki nĩgetha akorwo arĩ president, no nginya angĩarĩ MP ũthaya. Moi taguo. So na nĩgetha ũkorwo wĩ minister, no nginya ũkorwo ũrĩ MP. Vice president MP. Leader of government business MP. You can remember all that. Today is different. Katiba ĩno kuma Uhuru athurwo, you are not supposed ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ MP nĩgetha ũthurwo president, kana gũkorwo ũrĩ minister nĩgetha ũkorwo ũrĩ minister. What we have today, we have a presidential system hybrid kidogo, tondũ nĩ gũkora atĩ bunge nĩ very independent na executive nĩ very independent na judiciary nĩ independent. Na nokio William kana Uhuru matagĩrĩirwo kuga my government, magĩrĩirwo kuga my administration, tondũ ti thirikari yao. They only administer the executive. Judiciary na mũndũ gwĩtwo parliamentary completely independent. Niki gĩatũma njuge ũguo. Ta rĩu ũmũthĩ bunge ya Kenya na nĩho ngwenda gũtheria njuge atĩrĩrĩ, it is the same case even in Laikipia. Ona tũgĩũka Nairobi, Laikipia county government last government rĩ, governor etagwo Nderitu Mũrĩithi. Yes. Nderitu Mũrĩithi athurĩtwo independent, no bunge yothe ihũrĩte ma MCA ma Jubilee. So government business ciake rĩ ciahĩtũkaga atĩa? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Sakaja rĩ, kĩama gĩake kĩa UDA rĩ, tikio majority thĩinĩ wa bunge ya thĩinĩ wa bunge yake.
no business cia thirikari ri ihitukaga atia ngwenda kuga atiri ni hari mundu witagwo majority leader na minority leader thiini wa bunge. Bunge ya Kenya uria ithondeketwo kiwatho ni ati majority leader kana minority leader wira wao thiini wa business ya bunge they are just conduits. No kuhatukia mahatukagia. Taru nuona majority leader wa Nairobi githeti wa coalition ya etagwo atia Azimio. Iyo ya Azimio ya ODM. Majority leader ucio iratathi ria uma kwa governor. It is a government document irabatara kuhatukio ni bunge. Majority leader ucio kiwatho agiriirwo ni kuoya iratathi riu kuma ofisi ya kiraka arehe bunge aritebo bunge ri riarikia gutuika property ya bunge ri discusswo ni bunge. Okay. No mahitia maria mokaga ni ati na Grace no atwire haha ni ati we are still in the old mindset. Ati tondu twathirwo na kiama kia UDA no nginya tu support program cia thirikari ona cienjo ona cienjuru. Ni njugaga atiriri chema cha jiuza kibaa cha jitembeza na kithina giki nyonaga kiarehirwo hindi ya uhuru hindi ya Duale kuri na security bill yari kuo ugakora fiu watho cio andu matirawenda no tondu uyo wa kiama kia thirikari ni ndagutindika horo riku ndagutindika horo cio taru muthi Kimani wa Icung'wa wari no waugire ati tondu the document ya uma thirikari-ini ya William ati thirikari document iyo ri Icung'wa no nginya me support uthiaga atiriri we MP kana we mubunge kuria bunge uthuritwo utetere andu aku nie ndi majority leader ni sawa kiwatho tondu kuria bunge president dangiukari na kiraka dangiukari wa bunge ri ni wira wa majority leader kurehe iratathi riu rikare metha-ini ya bunge nigetha members magie na kamweke ga kuridisca muthenya uria watimburaga ta majority leader wa kiama kiria kina andu ai kana watimburaga ta minority leader wa kiama kiria kina andu aria anini macokete thutha acio aigi muthenya wa gutimbo watimburire na ngofia icio cieri majority kana minority. No muthenya wa ku discuss business iyo ri onakorwo ni wa mitimburire it is not necessary that you must support it. No. Muthenya wa gutimbo no watimbo no waruta wira waku ta majority kana parliamentary duty. Ucio ni wira waku tondu wathurirwo ni mabunge ugituika majority kana minority. No muthenya wa ku discuss ri ugikidiscuss ri umidiscuss ta mujumbe wa Gikuyu kana ta majority leader wa bunge ya MCA. Kogwo your first responsibility ifatie gukorwo kuri ywa andu aria magucagurire ti mutongoria wa kiama niguo kuvatie a document can be tabled on the floor of the house that is not favoring the people of document gigitebwo bunge itara favor andu agikuyu ndikuga tondu majority leader Icung'wa no nginya ndime support it is not necessarily that no riu koraga Kenyans ni to confuseaga ati tondu twina kiama kiria majority na nokio president yariri undu othe president yararehe ri ni na ameni no akirikana ginya ni agweta hindi ya finance bill hindi ya finance bill ri tondu we no wathurirwo uri mujumbe ri no nginya witikanie nayo na William Amirega ri auga ti njega ri ukagwa ti njega wanyita sorry to say that but it is important to realize atiriri kiria giatumire ucagurwo niki na nikio ni ngugite haha toguo wauga parliament ya Kenya umuthi uria koragwo ithondeketwo ajumbe thiini wa bunge yo responsibility yao ya mbere ni gukorwo mari independent umuthi bunge ya Kenya gutikoragwo na government taru koragwo kiuga atiriri kuria bunge ati government taru ni ati kuri mwena wa thirikari na kuri gutiri there is no say every MP in parliament agireirwo ni ku discuss maundu ma thirikari akimasupportaga memega na akimahuraga memoru kana ari UDA kana ari itagwa atia Azimio whichever it is as currently constituted. Sorry, Kenya Kwanza versus Azimio. Mheshimiwa Grace tutatarĩrie kana hena instances hihi ona agikorwo ni county assembly ya Murang'a mwena kora hau hena undu thirikari irenda gutindikiriria no inyue kana amwe anyuri you're not comfortable with that. Niĩ nĩ umwe wacio na horo cio ni wandahirie githina muno na ni ndathomirwo guku ngwĩcia Mheshimiwa Kĩero nĩ aiguire ndaingĩra bunge ya Murang'a ri niĩ ta Grace City to niĩ ndĩ mũndũ wa ma na ndatumirwo ni andu akanyanya-inĩ o ũguo Mheshimiwa auga niĩ ngĩona twareherwo policy ya kũhĩtũkia natharĩ ici twakĩte na nĩ twakĩte nyingĩ biũ ta niĩ njakĩte 12 no ndarora mathibitarĩ maitũ rĩ ngĩona ti mega na niĩ ndarutaga wĩra thibitarĩ ĩyo ya Murang'a itanathurwo gũtuĩka MC koguo niĩ rĩ ngĩandĩka mũtandao witũ
ngira leader of majority ngimwira nie policy no ni njega na ni wega tuthondeke cukuru citu toro na nie ona ira ndathomagira natharĩ ti njega no nguona twambe twike mathibitari maitu tondu andu marakoma andu eri andu kwina thina gutiri ndawa gutiri mbamba thibitari cia Murang'a ciarĩ njũru biũ hindi iyo na MCAs uguo raiga tondu ni aratakwa muno thaa ici ni makionete tugisaportage governor akiuga auga left tugathie left ri makiona ta ndahitia na makenyingata mbunge ndaingatirwo mieri ina ni tondu wa gukararia your idea is good your excellency the governor ona rĩrĩa ndetirwo guku tumeme-ini na rĩo na ndetirwo ni disciplinary ndaigire the idea is very brilliant ya gucenjia status ya natharĩ citũ no niĩ nĩ ngwĩhoyaga ta Grace te atiriri thibitarĩ wakwa wa Kanyanya-inĩ ri ndĩrathire ndĩrakora gũtirĩ mbamba gũtirĩ na thibitarĩ wa Murang'a ri gũtirĩ na standby generator he mũndũ watumagwo warĩ mũrata wakwa atumagwo na toci mũtwe mũthenya ũmwe one instance na ngĩamba ngĩmera koguo ũguo mheshimiwa Kĩero arauga nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na niĩ nĩ ndeka ũguo however unfashionable that was na nĩ ndaherithĩkire mũno tondũ ndaikarire mĩeri ĩna itathiaga mbunge itarĩhagwo no nĩ ndagĩcokire ngĩtuĩkania kĩrĩti kĩu no ũguo arauga nĩguo kwagĩrĩire ona ingĩgathurwo na thaici andũ a Murang'a makangĩkahe mweke thiĩ mbunge niĩ ndikarũmĩrĩra ũndũ ũrĩa ũrerwo na ũrimũ nĩ ngamba kũ reason out again ũndũ ũrĩa ndĩronire wa bata na ũrĩa ũtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkinyaga ũkinyĩte na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njoke impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa yarehirwo mbunge ri harĩ maratathi a mbunge maneirwo ona witũ wa Kangema nĩ aneirwo mheshimiwa Kĩhũngi oke namo orie mũingĩ kana mũingĩ nĩ ũkwenda Rigathĩ eke atĩa aingatwo na ithuĩ mũingĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mainamirie karamu makiuga no na tũkĩnengera mũmbunge maratathi hũba ĩigana ũũ na nĩ constituency ciothe nginya kwanyu Nyandarua nĩ yũkĩte tũkĩnengera mbunge itũ hũba ya maratathi maigana atĩa makuga no na magũkiuga yes hihi kũrĩ makiugĩte yes no mathiĩ kũrĩa rĩ ndigwĩciria maratathi mau nĩ mahumbũririo ona ndigwĩciria nĩ mekirwo analysis tuoneke no ciuma cigana ona yes ciuma cigana ona tuonirio impeachment yatindĩkĩrĩrio nginya mwanake witũ wa Nyeri akĩaya gũtindĩkwo akĩinũka ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩu nĩ twatiganie na development turirikanago impeachment ĩrĩa kwahanie ta kwamba gũkĩrũgama nake agĩkiuma tondũ nake no mũndũ rĩ ndũngĩkĩinũka ũhoro ũguo nake agĩkiuma na maũndũ make marĩa akĩũĩ na nĩkĩo bũrũri ũkinyĩte haha ũkinyĩte mũmbunge ũrĩa ũngĩingĩra na arĩa makaingĩra county assembly na arĩa makaingĩra national assembly ta ithuĩ na mheshimiwa wĩ haha niĩ no nyende tũgathiaga na kĩrĩa twathurirwo nĩ mũingĩ tũgĩke na interest cia mũingĩ cigakorwo nĩcio ciambĩrĩire gũkĩra interest cia president bũrũri ũyũ tu wa president ona county ya Murang'a ti ya governor Kang'ata nĩ gĩtĩ anyitĩrĩire kĩa mũingĩ akanyitĩrĩra that particular time rũciũ gĩkanyitĩrĩrwo nĩ mũmbi Kanyanya-inĩ gwitũ tarũ ndĩrona maihũrĩte kuo anake na airĩtu marenda gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ tũikarĩire koguo ti gĩakwa ona niĩ na tarĩu iyo nĩ ndarĩ kuo thiaga ngameta ngeta thirikari haha kanjũ ĩ haha na ngeta aikaria Kanyanya-inĩ nigetha tukaiguanĩra noguo manjĩraga nĩguo ndwaraga mbunge mbere ya tukite hari mheshimiwa Kĩerũrũ hena ũndũ itakĩenda kũriganĩrwo tondũ wĩ mũtumia na nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya atongoria aitũ amwe mĩario ya kũrĩa Senate mbunge ya Senate nĩ wega tũkorwo tũkĩmĩgweta haha na gĩtũmi gĩakwa kũria nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ wauga atĩrĩrĩ hinya wĩna Wanjikũ right nĩ tũkoretwo tũkĩona atongoria amwe magĩtuhũkwo makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega biũ nginya ya kũnyarara Wanjikũ mĩario ĩra contravene kana ĩragarara article 6 ũhoro wĩgiĩ integrity hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gatiba rĩ nĩ tarĩ document tu hau ũguo yathondekeirwo na kũrĩa hau Nyunjure it's like nĩ document ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩo na nĩ document ĩkuagwo it's only convenient hĩndĩ ĩrĩa mwena wa thirikari ũrenda gũkinyanĩria ũndũ no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya tũkuona mheshimiwa Grace rĩ atĩ mũtongoria mũtumia nĩ arekereria mĩario ta ĩyo rĩ na ti rita rĩa mbere nĩ auga kĩũndũ nĩ auga kĩngĩ nĩ auga kĩũndũ the appointing authority akirĩte ki ona ndekuga atĩrĩrĩ enough is enough nĩ mweheriria Oromba nĩ ũndũ wa issues cia kĩama kĩa UDA ũyũ nake rĩ I mean Mũkenya nĩ abatiĩ gũkorwo na mahinya makĩria hoka atĩrĩrĩ if you're not going to do it nĩ tũkũmweheria
kwina mahitia mariho ana wagithio ni chief wa KICC etagwo Paul ni arakwirorera ni hari mahitia meho magire ni undu wa sycophancy na bunge igite credibility yayo ni undu wa sycophancy ya gutuika he mundu rahurirwo ndarama muno na niho mahitia ta mau matangioneka me mahitia tondu mutumia ucio rahitia ni asupportaga mwena ucio na nikio Gloria Uriomba nake mucii tondu nake nda supportaga mwena uriku mwena ucio no ningwenda gukumithia na njira ya na hinya muno with the strongest what's possible whatever miario yaririo bunge ni madam ucio mutongoria utagirwo ni gukorwo mutongoria gwa kahinda gaka. I'm sorry to say that tondu na mitugo yake ndigitwaranaga na gite kiu ari. However ni akiprotectitwo ni sycophancy nikio akoretwo ari hau no ni uru muno na to ucio ona gwitu Muranga kuri miario yaragio ikirukanite imwe ona ngithio hingite matu na yaragio no atongoria. However those are some of the things that we need to change na go correct some errors. Andu amwe matiagirwo ni gukorwo me hau na moka kuri inyui raia tondu ithu nithu tuthuranaga ona ndo ngithuranaga ona ngithuragwo moka kuri inyui ri mau nimo maundu mara mubatie kurora riu ona nitukegirwo ni gukirukora tugukiugaga ciama mundu ucio na kiama kiriku ndagirwo ni gukorwo ekiritwo hau tondu one nioneka ndari na gitio ndarahe ciana koja tocio ara abuse mwana she should be a role model no ara abuse mundu uria agirwo ni gukorwo akimurora koguo riu turarigwa atiriri ni generation iriku turakirehe agikorwo generation ira turabatara kumenta turamera ni uguo angita gwitu Muranga wiguaga mundu atuhuka ciugo ciena magigi ciugo nduru towards other leaders ona tani ndirari murumeira kiugo kiuru muno ogekora andu atongoria amwe matire na integrity no mara support thirikari iriku iria iko koguo gutire kundu mangitwaru ona ciiko kona mundu ni oya ngari ya another leader amihura mundu ni you know bad things no nitugwicenjia nitukugarurira beuti ya Kenya kimwe no nginya tugarurire na kiama gitu kia DCP nikirarora muno discipline na mithiire na migendere ya mundu ona gituikaga candidate kiama gikiroraga ona guraia ndwagirwo ni rore mithiire na migendere ya mundu mbere omuhete giti kwiragwo ngenda kumenya mundu wega munengere power na munengere mbeca wahota kunengera mundu power agakunina nayo nigetha tweherere uhoro ucio mheshimiwa Kieruri ndiramenya kana nitukoretwo tukiona uguo ati Wanjiku ndari na hinya uhoro ucio tukona atongoria maranyarara Wanjiku biu na miario yao tondu ni moya atiriri hatiri kundu mukundwara. I mean Wanjiku ni afatie gukorwo na hinya makiria ati mutongoria uyu whether appointed whether ni acagurirwo angikorwo ni mabururi mangi wonaga ati mutongoria kwaria miario ya muthemba muna actually ona niwe weheragia tondu they know the consequences kana akeherio na ihenya muno guku gwitu reke nyambiririe haria ndikiriirie nyambe njokie kiuria itegucoketie nguhe he kiuria urire tariu kia guku Nairobi County Assembly. Yes. Ukoraga ati ona korwo kiama kiria majority tikio gia Sakaja ukoraga ati business ciake no cithiaga na mbere tondu majority leader ona korwo no Azimio no nginya ati bo document ya thirikari bunge in short niguo ngwenda gukwira ati gutiramakania tondu watho ndugite ati Sakaja no nginya akorwo ari wa majority ta bunge uria ihana uria system yo ihana isupportete wira wa majority ni gutwara document bunge yakinya bunge ma MC makame discuss ta ma MCA matime discuss kata ciama ma discuss kata ma MCA kiuria giki wauga kana ndeto eno warehe no nyende yo yagwo individually tondu ndigwiciria ati ona William ati no akorwo agisupport mutongoria urari uria gutari. As a human being I don't think he can support that. Neither does the DCP leader akorwo ati onake no ende gusupport mutongoria uraria uru. Ndeto eno no nyende yoyagwo independently na nikio kuri honge cietagwo NCIC
But you see, ndiranyita guo hena honge icio cia NCIC na honge icio no ririkane uyu ti mubunge ucaguritwo for one, uyu ni mubunge wamuritwo niki president, meaning ena mahinya make ku recall giturwa kiu na kinengere kwi mutongoria ungi uria ukuhota gukiyukia na njira iria yagireire. Ni wira wa kiama, ona kiama ni kiri internal dispute resolutions mechanism na kiama ni kiri discipline yakio na gitigiritio ko initiate disciplinary action against a member tondu thiini wa mirutire ya wira gutikiri hindi angikorwo ni mutongoria umire nja ya uhoro muno ri ugicambithirie kiama gitu tondu wira wa gwaka ni ukoragwo wi muritu muno gukira wa kumomora na no ukore wira muritu warutirwo tucoke tugicine nyumba thutha wa kurikia gwika atia thutha wa kumiaka. It is unfortunate ati ni guthiaga uguo. Nie ngwenda kuga ati ta mutongoria let the right andu aria magirirwo ni kuoya ikinya moe ikinya matuirie horo ucio nigetha ikinya rikioyo disciplinary actions cioyo. No hari kaundu wauga hau ngwenda gutheria kidogo to ni ndionaga tagathiaga uria kwagiriire. Tari ukoraga thiini wa Senate kana thiini wa National Assembly kana thiini wa County Assembly ugakora kindu gigwitwo nomination process tondu okay tari mutongoria ucio wagweta ri is not an appointed leader, ni nominated leader thiini wa bunge through kiama. Kiria gitangenagia ni riri ukoraga akorwo ni ma MCA na akorwo Grace ni agutwira kana niguo ri ugakora ati ma MCA makinominatwo ri governor uria wina kiama popular na most likely hota kuingira ri aga participate thiini wa nomination ya nominated MCAs. Ugoka National Assembly kana Senate president uria wiho tondu ringi niwe party leader ri ugakorwo ni ara participate thiini wa nomination process ya ma senator na ma MP. Seriously mundu ucio athie bunge ri tiga andu aria makiri na independence yao na ni atareri ni gukiciria mundu ucio ni agakorwo akiruta tondu wira wa MPs na senators na MCAs ri ni oversight muno oversight reke twambe tuthia ari oversight twambe tutige representation na registration. How oversight ri mundu ni niwe wandeithire ngituika senator, mundu ni wandeithire ngituika MP, mundu ni wandeithire ngituika nominated MCA. Urenda kunjira mundu ucio royalty na allegiance yake ya mbere gukorwo hari u mundu ucio na wira oversight kana nyamu taru he nyamu itagwo auditors report igi criticize uria executive irutite wira. MC ucio na ateithirio kuona wira ni governor ke nominate ri hindi ria ma nomination mekagwo ri ni ugwiciria MC ucio tangi criticize auditors report uria agiriire akiririkanaga heirwo gati ni governor kana heirwo gati ni uria wikarire gite gia president. So I want to say watho wa nomination haha Political Parties Act ni no nyende that the candidates aria mari a governor kana mari heads of government, in this case a head of government is a president or a head of government is a governor, matiga participate completely thiini wa nomination process ya andu aria mara expect gugathi koma oversight to there will be no oversight. Taru Nyandaro kuna ma MCA 13 nominated, governor participated badilisha in the nomination of some of them. Walker National Assembly Woko William participated in the nomination of some senators, nomination of some MPs. Objectivity is not going to be there when it comes ligi ku oversight ke president kana governor kuria Nyandaro. And that's where psychophancy comes in. Yes. Thegio muno ni undu wa mahinda ni ngienda tukorwo tukigweta uhoro wigie kuria Karau mĩario ya munini wa mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Zack Kinduthia muthenya wa ira makiruguria uria ukahitahitanira giturwa kiu mundu gwitwo Wilson Kigwa na kiama kia Jubilee ri Mheshimiwa Grace City ni marakorirwo makiuga atiriri no mende United Opposition kana ciama cia United Opposition ikorwo ikirekera kana igitikiria mundu gwitwo Kigwa wa Jubilee agakorwo niwe ukarirukia federal ya United Opposition. Ndiramenyora kuwa mĩario ya Zack Kinduthia na njira iriku wagithio ni njogu ndaria Murang'a tauni ndagithika muno korwo haria ndaina famu njira hindi uri uka Murang'a uri nyua kahua hau ndaina famu na thuri tuhurukaga nao hau ni maratwirorera ni makugeithia. Thank you. If you ask me na ndikwenda gukuotwo mheshimiwa na ngikuotwo no wega mi ndiona tari distraction Zack murata wakwa enayo kana kiama kiu kia Jubilee kinayo machas tungitikiria uteti wa ciama nyingi uguo munene akiugiria ati bururi no akigeire na multipartyism na no wega ni kihoto kiao by the way no kuringana na maundu meigite na kuringana uria haria turi
na sensitivity ya githurano giki ni ingĩhoya Jubilee na gĩtĩo kĩnene mũno aruna itũ arata itũ our brothers in the united opposition metĩkĩrie tuthie na kĩama kĩa DCP korwo nĩ ngũkĩũragio tondũ niĩ mawoni makwa nĩ atĩ ĩyo nĩ distraction na rĩu nĩ ta gũkĩgia andũ tondũ andũ maragĩthuranire mĩaho ĩrĩa ĩrĩ ĩroneka ĩgĩtwarana mũno rĩ nĩ thirikari nĩyo ĩna UDA na opposition na already opposition rĩ kĩama kĩrĩa kĩronekire kĩna ũingĩrĩ nĩ DCP na nĩkĩo kĩragĩtindĩka tũngĩrarekanĩire tureke DCP ĩtindĩke haha tondũ ona mbere tũtiakĩrekete DP ĩtindĩke so my friend na nĩ wagwitũ Mũrang'a nĩ mũrata wakwa mũno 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 wĩtagwo Zack ingĩhoya kana mawoni makwa ta Grace City ingĩona ta twagĩrĩirwo nĩ kũreka titindĩkane DCP na UDA in the spirit of united opposition. Mheshimiwa Kero, mawoni maku nĩ marĩkũ? Ngwenda kuga in my own assessment ni justified okuringana nake arona kuringana uria gwathire mbere ri arona ona thaa ici ri ta magĩrĩirwo ni tondu kuria mbere ruko ari wa kiama kiriko kia DP nikio DP yaheirwo kamweke ga kurugamia ki na DCP ari okuo haya guko karauri agakiuga ati Jubilee Mehi Restwell kiaraho arari MP wake wa Jubilee kogwa kauga ona kuoro karao kwagirwo ni gwika atia tondu kiama kiu kia Jubilee na kiama kiu kia DCP memwe no mwe marauga they are united they are united opposition nie gwenda kuga ati united opposition may want makoro manena candidate yomwe which is okay thĩinĩ wa siasa tondu nĩ hari kindu gitagwo zoning no nie gwenda ku kithurano giki kia oro karauri is not a general election ti githurano general ni githurano kia by election kia mujumbe kutungata mwaka mwaka omwe tondu athurwo mweri wa mugwanja ri general election ya next year ni ya mweri wena ni ya mweri wenana but haha hena catch iri riho tondu riu haha hena mahinya marenda guthimana na hari kiama kironeka ta kirenda gukauthukiria kiria kingi tondu Jubilee ni koretwo igitarwo iri mwena ucio united opposition ire agecirio ta ngithukia kura cia DCP kana riu Jubilee mageciria mundu wa DCP ta ngithukia kura ciao cia Jubilee no anyita and vice versa no nie in this one ni tondu wa no nyende I want to persuade my friends acio makoragwo mwena ucio wa mungethaniro ona korwo Kenya gutire mungethaniro ni supportaga thirikari ya William tondu gutire hindi tungĩingĩra thirikari twafomire thirikari tucoke twanjire kumihura twamitonya ona aria maretha thirikari ndigwiciria maretha thirikari ma mitonya macoke imijithire ma mitonya manjie kumihura so thirikari ikaragwo tondu niyo ijoku until the right time the right time na mostly the right time ikoragwo iri April next year niguo andu magi that is true taru for example God forbid ri magio thirikari uguo marenda ri iyo marenda kuoya ri marameingĩra macoke January ya 2028 mamiure imatira mameikare so the right time uguo rauga April ri muratu wa matua mariko ndauga atiriri ungienda gukorwo mutongoria mwega urarutira andu akuira wina relationship njega na thirikari we muthure relationship iyo yaku na thirikari ndungimithukia wathurwo eterera nginya the right time nigetha hote kumathira andu aku ikaikara kuu until the right time akorwo no nginya ukauma because that is what I say akorwo no nginya ukauma ihinda ria kumari eterera kahinda karia kega tari uyu thirikari we ngiko niyo yathukia you mean urauga uguo mheshimiwa kahinda karia kega kuringana na interest cia raia ku kana interest cia raia tondu interest cia raia ni guthimira kana nona mutongoria urenda guthi kumathira andu ake kumatha tari tuge thirikari ni yathurwo no ngigitangatha toguo kangata aratangathire nie 2027 ndikarugama na UDA no nguthie na mbere kunyita mbaru uguo niguo rauga ana no wega mwashimwe tukuranirie ati ungikorwo gikama no urakamira thi kana ni kuongoronga tutirona iria riu urakama ni ukurutira andu wira ndauga mutongoria mwega I said a good leader ta kangata torona kangata for example I want to say kangata is a head of government niwe wina indo wanyita niwe wina indo kugo kangata ari ona association ya William ri does not matter tondu ena bia aheto constitutionally manyitanire na MCA maya marutithie wira mundu uri ngikorwo na thina ri ni MCA uyu for example angieherera kangata mwaka wa mbere riria thurwo
Kang'ata ni athurwo ari governor niwe wina indo ucoke wanjiririe kurwa na governor ucio rira wathurwo andu aku matingikatia andu aku matingiteithika no umweherere nwarekia rekia kiuria kiria giaku kia mbere ukuritie kiuma kia ati Jubilee hari Jubilee thegio muno Grace ri ngwendaga kuga kamweke gaka ciama ici ciinako ti kamweke ga githurano gia 2027 na no nyende aikari ya Orokarau na no nyende ginya Grace understand haha nie no nyende ona cienda kurugama ciama ithano cirugame ona by the way there is a possibility of independent candidates kurahingo Friday umuthi ni Wednesday ka independent candidates no ma register by Friday ino eroka magicokia maratathi niki nigetha aikari ya Orokarau magie na mujumbe ukota kumarutira wira mwaka omwe no riu aya uria marenda gwithima tonto macindire mbere ri marenda gwithima na Orokarau no nyita to ni macindirwo mbere riu marenda gwithima na Orokarau tondu Orokarau ni one of the constituencies thini wa Mount Kenya kithurano gia 2027 gigikuhiriria na no kio ni ngwendaga kuga akoro no twende kugia taru na kuria Orokarau ri why would you have Reboro one term why would you have Reboro two term aikoro ti William kana Rigathi mari thini wa kana United Opposition mari thini wa kitahitano ni MP urathurwa mwaka omwe koguo the only narrative that should be there ni narrative ya maendeleo na narrative ya guteithia andu a Orokarau mwaka omwe okay riu mbere ri tutingirigithania Karau na mbere na Karau ti mbere na ni matimbere na ni kuo kwanyu again uria tuonire mbere uhotani wa mbere nduokire kumana na andu wokire kumana na kubesha na fujo ya kirutirwo haria githurano gikirika na ndariho na gwithio uria gwathire na tugikiuga we live to fight another day and that is why we are in Karau ndagikeno turaria kaundu gaka ka Jubilee aya no ma encourage muno turwe siblings library nigetha monere kamweke ga kwiridimu no ndikuona ta kuri undu ungiuka UDA iridimu kuringana na nginya uria kuraumirirwo kuria na kuringana ni ndirari kuo na miario ire rakiario ni kuronania riu andu ni marenda gucenjia na iria riu rirakamwo ritironeka ta riu gwitu Kangima tondu ni ndandirikire muikari wa Kangima gutiri kario na kamwe ingiuga ati mundu aikarite thirikari-ini nigetha ke atia oke na kononga ge gugiuka therefore I don't believe in that gutiri kindu gikuoneka ndirona toranjira turikie ndirenda mukorwo mukineana ciugo cia muthia tutengeretio ni mahinda macio ndagucokeria andu akanyanya-ini ngatho muno na ndimere ni ndimahete gitio na ni ndimathikagiriria na ni turarutithania wira na o wega ni ndagikwira horo wa ECD ni twakite ECD 12 na andu akawariwa ni tukumahingurira kirathi kiu twetereire mwarimu Fida Roads ni turathi na mbere kuria Iregi matinga makwa mekou na mara mucie kou ni irathi na mbere na kuruta mweri uroka ni tukuhingura thibitari ya Ngoe-ini no muthi kuria Icici na Kanyanya-ini rori ciakwa cia matawa cikugithondeka matawa maria mathukite maria marabatara gwikirwo ha mwisho biu njitikirie njaririe muikari wa Murang'a tondu ngoretwo ngithiururuka Murang'a riu ngienda kwaramia kioneki na kwinyihia kunene muno ngiariria andu itwa Murang'a mwitikire twaranirie na muni support na mahoya na munyitirire munyende na munyendie na 2027 mukahe wira ndimutungatage ta maito wa county ndinyihitie ndiramuhoya uguo ndinyihitie Ngai angihe favor tondu ndimwitigirite na ndimuhoyaga na wando yanga matungata ndimenyihirie na ngimathikagiriria na tondu etari namba ni ya muici ngoka na kiama kia DCP thengio muno makiria mheshimiwa Grace Wairimu kana Grace City MC wa kuria Kanyanya-ini kuria kaunti ya Murang'a asante sana kigo kia muthia mheshimiwa Kieru wa Wambui tukirikiriria kuri muikari wa kuria Nyandarua kuri muikari wa kuria thengio muno ogeithie ngotho wainuka ogeithie ngotho ngotho ni murata wakwa muno by the way and congratulations to him nie kuria Nyandarua toria ndika ni kugwetete kitahitano-ini giki kiroka gukorwo ndi positionite ngienda gutuika senator wa Nyandarua actually ona mbeu njithira njira nini ni dawa ya methu no ni ndiaugire ndi dawa ya methu tondu kwanza ona methu ni murata wakwa nini ni alternative leadership ya kuruta wira wa senate uria wagiriire tondu ni njui no hote kuruta wira wa senate na njira ire yagiriire na ni twira wa senate ni uriku ndikwenda gutariria ni uri njita gutaririe kamwisho ni kuga ati ni turi ruhonge rwitagwo Jamii Imara Mashinani rukoragwo ruri rwa all directors a Mount Kenya region aria mathiaga magitariria muikari wa Mount Kenya region uria thirikari ireka
taru ni twari kwa Grace kuria Murang'a na ni twahotire kumenya uria thirikari ireka na mbeca iria thirikari ikinyitie kuu thirikari ino ya William nigetha Grace ahote kwaria uhoro wa natharĩ, ahote kwaria uhoro wa thibitari, ahote kwaria uhoro wa matawa were it not utongoria mwega wa William wa Kang'ata hau tukinyete ucio no wa Kang'ata. Thank you. He undu wauga na tukirikiriria ri wauga ati nigetha urute wira wa senator uria kwagirire methode koretwo akiruta wira wa senator uria kwagirire the roles of a senator tariu governor wa Nyandarua atuire etagwo haha senate acokie ciuria cia senate wira wa senator wa Nyandarua tutiwonete na njira iyo tondu ni hari oversight uria yagirirwo tariu we no nyende muthenya umwe wa mithenya unyonie wira wa senator wa Nyandarua. Okay. Na niwagithio ni Ann Kihoro wa kuria Kangema. Ni ndageitheka muno makiria Ann Kihoro. Thank you muno makiria ni gukorwo hamwe na ithwe mundu gwitwo Mheshimiwa Grace Wairimu kana Grace City Kanyenyaine MCA oro hamwe na Mheshimiwa Kero wa Wambui uria ni mutaramu wa utongoria anatungata kaunti ya Nyandarua na ndirona no arenda gukorwa gitungatira rigi kaunti ya Nyandarua. Asante sana. Niguthii na mbere gutwarana hamwe na ithwe ni tukuhumuka oro hanini na rugambi rwa Kameme TV wona twacokereria tugukorwo tugicokereria na Mbeũ Njĩthĩ ere turunge maigano na megie Mbeũ Njĩthĩ utongoria wao na uteti wa 2027 no uria utarie kwa ihinda riri tugithiaga na mbere ndugathenge mitambo-ini.